Nikoru. Araire abangite raini. Abia gubangire raini tondu reke ngwire maguta guku Nairobi gutire. Kengwire. Totale no ya State House ri. Ni ndiona handu hangi ndona maguta. Araire raini-ini. Na jerrycan ya lita 20. Na agithie na agikirirwo. Ni ugwati kwena thina na maguta no marugamie bururi. Maya ri. No ni undu mwega muno twanjie gwiciria riri. Uria tungi drive economy ino itu tutari na maguta. Onongo ni maundu ma ngari andu mero electric cars na hybrid na maundu maria mangi ukona andu ni mararega muno. Correct. Rungunyanagia na haha ni andu mekwanjia gwiciria muno. Tuhota gukana kinya handu igwe maguta ugithaithirwo. Niguo. Maundu mau ni njiguaga mundu gwitwa ihura kiaria horo wamo. Umuthi murenda kwariria ki mundu gwitwa Njenga? Umuthi ni tukwariria nominations no akimenya ni wiki ino kuma Thursday. Yes. Na of course ona andu ta ODM ni majitie nominations yao. Niguo. No ciama nyingĩ rĩu kuma Thursday nginya wiki ĩno ĩngĩ tũgũka nĩho maũndũ macio megũkorwo marĩ. Macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. No kĩririkane ithuĩ tũtiaga kũhutĩrĩria ũndũ wĩgiĩ capacity. Andũ arĩa tũrarehe tũrathiĩ gũikĩria kura rĩ nĩ andũ mena capacity ya kũruta wĩra ũrĩa marenda. Mũthenya nyuma na mũndũ wa nduthi. Nyuma na mundu mwanake mutongoria wa university. Na nyuma na mwanake wa kuma kuria Biri Architecture. Yes. Eta no engineers. Na wathikiria maundu mara marakwira ri. Na uria ground ihana ri. Na quality ria twina yo utongoria ri. Na disconnect yo wagweta ya huru ita capacity building. Nene muno. Thank you. Kiharo ni kyanyu ni tugukiriria muticokerie mwaro na cia datha ithano. Ni ngatho nyingi muno na karibu sana mwiroreri witu rucini rwa umuthi thini wa tabarira ya kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa hati kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo. Ngongo icio ciothe ni kirinyaga kiri njahi kiri biroiro na mitamburuko ya Nyandarua tukakihoya ati muri thayo na ni mwararia mwaki ni tago Michael Njenga na muthenya ni jugaga ni thayo. Jabaira, good morning. Good morning. Somebody na kada ya KK Securities hado nyuma ajira na wona mundu wetu ndiritu salimie sana ni mubaruia no wiguaga gikuyu na no arakiaria na ajira ni makenaga muno na nyoni haria matwirораgira kimuri-ini koguo Wilson mugeithike muno haria muri inyuothe na kada ciothe iria na thuria the a taxi makuagira haria Gigiri muno nginya gym cabs the maja gugaithie rucini ruru. Ona hena andu mananagio ndereba cia nduthi kana ene nduthi akuria rwarere maratukenirie muno ni kuga matikuhuthirwo ni ateti na siasa cia toho ndiko turamabatithirie hwae twameta pilots mundu huthagirwo uru ucio ni ndereba wa maundu macio no mundu taru tugaga ara mathondeka ngari citu mechanics ni turamacenjia turameta the engineers mundu wothe Njenga uraruta wira uria kwagiriire ucio tugaithie na mbere na kugimuhe ritwa riega turacokia ngatho muno ni undu waria tugithiete tukambirira kiugo kia mwathani Johana 3 kamuhariga 16 Johana 3 kamuhariga 16 rauga amutondu wa uria Ngai endire andu a guku thi ni aheanire murio wake wa mumwe nigetha mundu o wothe umwitikitie ndakanore no agie na muoyo wa tene na tene. Mundu tugikora no ngengio ngakorwo owe John 3:16 yes. For God so loved the world. No ngengio mundu othe ngakorire owe ni ngatho nyingi muno rucini ru Jabaira. Muthenya umuthe Njenga no tukwaria maundu ma capacity na no tukwaria horo igie nominations kora twikana rita ria mbere Njenga horo igie negotiations iratumirwo na kiama negotiated democracy ati ciama irakinyate na thina tondu ati ciama ni irathura kuhandirwo andu turugiro ona gikoyo-ini Njenga ri ona korwo andu meragwo marathurirwo na Jubilee ati ma support president iyo tiyo yari agenda no tondu ngueria mangiekirire niguo mathurwo no mekirirwo no ngoro yao ndiari kuri muthamaki nikio andu maragega urakegega niki mundu
na ikorwo andu mahanditwo nä ndwagåkaruta wä ra må narä na magä kä rwo o nguo iria mwendaga kuona rä må rake makioneke rä kå ngå cia kä u nä kä o kä ratå ma nginya ona wone ciama ta ODM ciama ciothe ona kana waipa å kaigua makio må ndå å cio nä witå magatå mä ra mechanisms ciao makamå he tigiti nä guo akorwo akä rå gamä rä ra å horo wä gä kä ama koguo tå kwaria maå ndå macio na twä na Ann Gatheca karibu sana tutige kwirega tukwirega ngwicirio kirio mubunge tene muno na tene muno atoka turaigua a new entrant mutumia waruka magite kia governor Kiambu nake na Jubilee ruga karibu sana thank you muno twambire gwitia gati turoria atia ni uguo uguo muraigua niguo thank you muno session ya Inoro TV ndaiguire mwetagwa university More university na thank you ni kunjita nigetha tucokanirie twaranirie Michael Jenga na Mr. Derito wajita Mr. Data koi hokora Julia Kanoni jamba ya wira thank you na geithie mwiroreri wothe wa Inoro TV o haria mwaruma Kenya yothe na thank you muno Ngai ni mwega ati ni tuhotete gukinya muthenya wa umuthi na gatuhe mihumu na Ngai ni tumucokerie Ngai ni undu wa gutuhe afya na kuhota gwika atia ukorwo twi haha amenya tukoba gukwegeka na kaundu interesting kigeranio nyoka finikiro imiri kia KCPE na Jenga ni ngeretie kurwa ni ciana cigana thiini wa Kiambu ingera hotire guqualify guthie Mang guthie Alliance guthie ndikane St Anne's Agarioki kuri Loreto Kiambu tondu Jenga kiugo giki kirarakaria andu kiretwo Kagege ni tukwenda gukiongongerera hanini Jenga a semi illiterate community tondu andu marauga atiriri transition na ne jono mukura maundu macio tondu inywa tongoria ati transition ya kuma KCPE class 8 guthie high school thiini wa Kiambu the 40% hau ni horo wa ma na ni ndrenda twarie muno horo wa githomo thiini wa Kiambu na ndimuhe statistics iria cia kiumite last year from KNBS Kenya National Bureau of Statistics thiini wa Kiambu ciana iria ciageirwo ni ku join standard 1 ni 750 of that is only 51% ya ciana iria ciageirwo ni gwika atia join standard 1 49 mathiaga ku 49% mathiaga ku kiu ni kiuria kiega muno ni twageirwo ni kurora tondu county government ageirwo ni guthondeka ECD na make sure ECD eno curu na irio cia ciana nigetha mahote gwika atia guthoma kana guthie cukuru tondu real poverty in Kiambu County is 23%. That means real poverty ne kuga atiriri ati andu ni ahutu matiri na mbeca na irio cia kuria 23%. no so neguo thina riu ni thina tahana thina na thini wa kiria agenda ya county government na amenya agriculture ikoragwo part of that agenda ya to make sure ohoro wa agriculture ni weka atia no adanduka na ku make sure ati migunda itu ni raruta maciaro maria magirire turio githomo-ini ciana icio ikiuma 7 guthie 8 ekeria form 1 8 githie form 1 your transition rate that 51% 38% magathie form 1 uhoro wa last year tucoke tuge riu kiria marikia form 4 aria mathiaga on kiria ri to post secondary education ri statistics iri that 5 ciana ici ithiaga ikidropaga ri ithiaga ku remember proximity to Nairobi aige makaigira mawira-ini ukona ni ma drop cukuru riu ni kuga atiriri thiini wa Kiambu County ri githomo gitu ri kina thina na tutirahota guthomithia ciana citu uria kwagirire
na kaingĩ nĩ ũkũigua aciari makiuga ona thoma rĩ ekuona wĩra kũ nĩguo that is ĩyo nĩyo narrative na nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo statistics nĩ ici rĩ atongoria arĩa marathurwo rĩ maũndũ maya nĩmo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ gwĩka atĩa kwa address thĩinĩ wa bunge thĩinĩ wa county na ti ũhoro ũngĩ addresswo in a unified manner angĩkorwo andũ nĩ mararũa niĩ nĩ ngũririkana rĩrĩa ndarĩ women rep nĩ ndahotire gwaka mawabici ma gĩthomo thĩinĩ wa Kiambu na nĩ warĩ women rep wa mbere rĩrĩa ndarĩ women rep wa mbere Kiambu twathire ciana ciaga kuoywo tondũ ciana citũ ihĩtũkaga igatwarwo macukuru matoĩkaine na twĩna alliance gũkũ twĩna Loreto Limuru twĩna Loreto Kiambu na cukuru ici nene no ciana citũ percentage ya iria arĩa mathiaga thĩinĩ wa macukuru macio is very low nĩ njũĩ nĩ mekũka moige atĩrĩrĩ atĩ statistically andũ matingĩhota gwĩka ũguo no tondũ county itũ nĩyo ĩraruta ciana icio rĩ nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hena kĩrathi kĩmwe kĩna kĩroyo within that county thĩinĩ wa those national schools nĩgetha tũtigakorwo atĩ tũraheana this service but we are not benefiting nĩma tondũ ciana citũ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩthoma effect ya ũhoro ũcio mĩaka 10 nĩ kũmean expertise kana arĩa tũrutaga kĩrĩa macukuru maitũ magĩthiĩ thĩinĩ wa specialized skills igakorwo igĩthiĩ thĩ macoka mũkerwo atĩrĩrĩ mawĩra mothe Face of Kenya nĩ gwĩkwo ũguo Face of Kenya nĩ mwehere thenga thenge rĩu ũkona we are marginalizing ourselves tondũ rĩrĩ angĩkorwo atongoria matikũhota gũthiĩ kwarĩrĩria maũndũ macio rĩ and to take action to make sure atĩ thĩinĩ wa kĩrathi kĩu ona kĩngĩkĩrwo county ĩgĩakage kĩrathi kĩmwe kĩa andũ acio rĩ no ngatũngĩkĩremwo tatwĩra atĩrĩ nyokabi then nĩ watũteithia twĩna njengako ĩndũ ona tũgĩcuma gũkahora tondũ tũroranagia kĩũria atĩrĩrĩ ũngĩrora caliber na capacity ya andũ arĩa mararũgama Kiambu arĩa mararũgama itĩ rĩu thaa ici ti tene ona kana kĩa nĩ kĩa UDA kana ODM kana Jubilee wege tu ũrigicĩri gũ Kiambu ũthiĩ gĩteta kĩu arĩ kuo women rep ũthiĩ MP ũthiĩ senator ũthiĩ ngwĩciria nĩ watũcokeria harĩ horo ĩgĩ transition karate jenga tondũ angĩkorwo ũrauga atĩ 51% no ĩrathiĩ na mbere 49 nĩrorĩra handũ gatagatĩ na tondũ 49 ũgacoka ĩkagwa ũkauga ningĩ nĩ 38% rĩ ningĩ gacoka ĩkawagwa ningĩ no ĩrathiĩ 35% rĩ ũgũcoka ũrute atongoria mekiene nako tondũ andũ aya rĩ nĩ akwanyu well nĩ tũrĩaria ona citũ cia Nyeri nĩ tũkũmeta nao moke haha no mũthĩ twĩtĩkĩrio njenga twamba gũtonya haha tondũ kũu nĩkuo president oimĩte na ngwĩciria nĩkĩo ũrona hĩndĩ ya gĩthurano kĩu kĩngĩ kwahũrĩrĩirwo andũ wĩra wao nĩ kũpayuka inegene rĩingĩ nĩ ũndũ wa kĩ kũ distract andũ kũmahũrithia hakiri nĩgetha mage kũ focus on agenda ĩrĩa ĩkuo na maingĩra andũ a inegene rĩ matirĩhota gũikara thĩ meke atĩa mahote gũcira in terms of the best interest ya Kiambu using facts figures iria ciĩho nĩma na ningĩ nona nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna that level of 38% no menye no policy rĩ nĩ ya hĩndĩ ĩrĩa farasi igoje punda those policies are still going on na nĩkĩo kuona njohi cia ibango itagwo nyingĩ mũno thĩinĩ wa kĩ wa central nĩgetha barathi eterere menye ihenya na rĩu ĩhana barathi terũgamĩte tondũ angĩkorwo gĩthomo nĩ twaremwo rĩ anake aitũ moka gwĩka recruitment iharo matirahota kuoywo rĩ mũgũkorwo tũkĩmwĩkĩra nako nĩ area ĩrĩkũ ya thirikari mũkũhota kũingĩra koguo no mũhaka tũcoke tũrore the health ya anake aitũ iria tũrarĩa tũcoke tũhinge mĩberethi hau njohi cia ibango iria ingĩrĩra na tũcoke tũrore atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ rĩ mbeca cia ECD nĩ iheanagwo no unfortunately jiguaga ithiaga rĩu no amenya rĩu mwacagũra drama artists rĩ
wira o ukinyaga handu ugakorwo turaingira thirikari ni tugae mbeca ti turore muingi kana turore advancement ya andu itu haria mangikorwo magiteithia thiini wa community itu ni tugae haha ri we oya tende yo ukona mundu dana heana ucuru wa ciana na ikia mbeca muhuko yet tenda ni muhe no itineka atia ucuru ucio ndunakinyira ciana icio na nikio waigwa ngiuga real poverty is 23%. Ati ciana ni ithiaga cukuru nigetha ihote kunyua ucuru ucio kana irio kuu cukuru tondu kwao gutire kindu marihota kuria igakweka ne ku motivate mathi tondu mari nyua gacuru any motivation ni undu wa ngaragu that real basic poverty kugutigithomo pase tigithomo ni mariria githomo gikorwo by the way no mambe mahune nigetha mahote kuigwa ki githomo atakava kihunyu honi riu warora thiini statistics icio cia Kiambu tondu cieho no ni turega riu warehe mundu wira wake no turenda tugayane mawira maya ri handu ha kurora thina witu ri tungiuruta haha tuthie tuhote kurugamia andu aitu nigetha githomo kiagire real hunger ithire ri hau niho thina ukoragwo ri na ngwiciria nikio rona kwina kigayagayo thiini wa elections ici tondu andu marigwa atiriri turathura u wa magwetera ng'ania makaiga kaba ikare menya ni gute rigu kona tutikoretwo tugiteithia ari angi ni turari na MCs othe akiambuire maranjira nduraiguire warugama turakena tondu ithuĩ tuingatĩtwo tutiretĩkĩrio gũthiĩ kũndũ twathiĩ mũndũ ũrĩa baba witũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtũnyita akoiga aca we arenda kũruta wĩra wiki so tuharo tu that inability kũruta wĩra me hamwe is very dangerous in a transition government. Mumenye rita tutigokorwo twina president ati haha ati nituko mwaga kuiguithania haha ni gutenyera kwi president we mu MP kana mugeta na mu MCAs mukahota gwikuhitukio ndu riu kuona kuria mutangikorwo muthurite jamba ikuhota ku access thiini na mabange no ri andu magicora guthie kiria kuhita nyamu mathia me hamu kero we ukuria mutwe kunyita kuguru ni ndira meigua na ni ndira kuma wa imegete-ini ciana citu basari iria wathomithire ciana iria ngirinya tutiheagwo mbeca cia tumia ikundi itionekaga ringi kai wathire na mbeca no riu ni ameni kuongereka cia kiongerereki no mwacagura andu matari na track record ya kurutira andu wira makorwo mena ngoro ya kurutira andu wira tuguthie na mbere kuigwa that same rebellion na nikioronire ti Juja ti Kiamba uru ucio maraikia kura na marakara na mathire tondu marigwa atiriri ona matagituteithiririe tureka niki but mu understand haria turorete tondu ona ingiorio ri tiga ndiraikaririo the ni atumia ri rero no muhako rugame matandu a kurugama ithuĩ tutiramenya nu tuguthura na tinie ndarehire nginya nomination ciakwa marehire makiuga ndendo saini haha kimera nego saini tondu riu wakiaririo weru ati waga kurugama ati tondu we ni urathomithia ciana ciaku umenye atiriri kwi mutumia Kiambu we thibitari utarona ki dawa we level 5 atarwa hewirio kwi mwana utararia uteguthoma tondu we ni urathomithia ciana ciaku no ririkane Ngai niwe wakuheire ciana icio hakinya hau ngioya moko na iguru ngimera muhe ciumia igiri nyambe njike atia hoye joy direction kuma kwi Ngai no ni mutikanumire ciana ciakwa akirigu na ukugirwo mbune atumia wina thina ni ndikwenda thina wa mundu no ni ndiracaira county ya Kiambu muno he handu agwetana no nyende tucoke tondu gikuyu kiugaga njuguma njega yumaga ikuriro ona ikuriro ECDs ucio ni wira wa county niguo ati tutiagirwo no uko tugitwara ciana citu natharĩ private
yet governor ni muhe besa na ni muhe powers ya gukorwo agithondeka ECD ati niguo ciana icire cithomere thukuru njega ECD ate kuriha besa nyingi na kali arajio no curu cio watuhe horo wagu kumanagia na hau ri mwana uyu acoke akore primary school cia thirikari njega ina facility mwana ucio acoke ume hau aigire high school njega ya thirikari ina facilities njega niguo aricoka arekererie university njega ya thirikari no turona oro o different muno ati nathari watwara mwana waku memorial school hau etondu utikire nathari njega cia thirikari iria agiro no koro ya county primary school mwana gatwarwo academy ina naithe makaria tungirora ciana iria ciothe itaru iria tukuonetio hau cinyitete 400 marks and above hatire ni ciana nyinyi muno ciumeta thukuru cia thirikari othe ona yothe turatugagiria guku ni academies ni academies no ni marenda moke mahuranire maigire mangu ya thirikari ni marenda mahuranire maigire thukuru icingi a Kenya High na kuria kungi na no marenda nyingi maume hau maigire university ya thirikari we wita mutongoria urorete na ni ukoretwo we no wari women rep wa mbere wa Kiambu ni hatutereire ikinya na muno muno makiria tugicoka haria ECDs ineria juge atiriri mbeca iria tuheagwo as a county kuringana na population itu itingeigana koguo ni kubatara a concerted united effort ado maikare thi me hamwe TMCA TMPs na kiria senator women rep na governor tuiguithanie mwaka uyu wa mbere budget ino tugwika one thing na mbeca to concentrate agiko ni githomo niguo tugwika nigetha honekane change tondu ona cia kuori na mundu ciage kiria gukorwo kwina agenda njega ati no igwa cirakwo ati private nicio nyingi tondu cia thirikari tiriho no riu ri turi andu igana milioni tuge hakwi milioni 3 thini wa Kiambu tuheagwo 9 billion na cia county niguo thini wa githomo ri mo MP tuna MPs 12 no population ikoragwo a very high tondu kwina kiria primary na secondary schools thini wa Ruiru kwanza uhoro wa secondary ni uhoro very low gutikoragwo kwina ma secondary maiki no ona riu tungeiguithania go support agenda imwe ne tukuhota kwiragwo atia ati a rising tide raises all ships tukuhota gukiria githomo kiambatirire tuikare national na ngikoro ni turenda muno makiria ri to make sure ni twathondeka day school shito tondu day school shire itire na boarding facility ya kwalao ado account ile ingi meke atia moke ma take our spaces tondu niguo guthiaga na mbere tukaga cianya thini wa national school tucoke tuikare thi twarie uhoro wa standards tukiagia data women rep dekire mushamanio wa all the kiria mashukuru mahedi mothe from each county for the county director of education akijitira officers othe na nigetha dima motivate ndaheanaga mbeca citu ni amwe twaheirwo mbeca cia kuruta wira mwaka tugithie kuma the first best performing director ndamuhea ngiri 30 second 25 third 20 most improved ngamuhea ngiri 15 makagura laptop madehagira maratathi mandike ugu ati it was not even formed ukona ati results tureka analysis na maundu mandikitwo na karamu gimatwara KIST Kiambu Institute of Science and Technology makirutwo computer magethie makiambabatira riu mekaga presentation on PowerPoint and computers riu ni tuhota kunyita results analysis ni daika tondu riu kire everything no hote gwikira matrix ukamenya okay githomo thiini wa mathaburi Kiambu turekite atia githunguri kurathiete atia and traditionally
twarora ona thiini wa githomo unfortunately na tondu south na north ni cikoragwo ikirigia githomo-ini performance wise tondu no muhaka hekirirwo kinyi a platform and a standard ya ona kuhold arimu accountable ndametaga that time de mobunge tondu ndari na mandate niguo na passion yakwa yari githomo so ni ndametaga na tukihota go progress makiuma tondu maikara kiugo kia ng'ombe kia iria nikuo CD county director wa githomo hau na wabici yake yari nikio odathi marega kuoya ciana citu top thiini wa Kiambu ndarumagia Kaimenyi muthenya no tuko nginya kinjita kiuga riu mweciri bare no yothe ni yake kimwira ai ndiure tura represent andu na ni murarega gutuaira ciana akiuga ni go align allocate milioni 10 wabici ciari nyandike thiini wa kiria budget ya Kiambu ati ciho no wathi ni kiwanja githeri so ni kurabatara andu mekuhota go scrutinize mathabu maya ma thirikari kuona project ici turerwo ciho kana ni maheni ni harabatara mundu uikinyeire uramenya atiriri ngifuata uhoro uyu ri I'm doing it because I know where I want to come from niguo ni ndrenda kumenya ni makana tiguo no riu ri tondu twatwikire utongoria tari ndaciri ati kana entertainment ati ni joka wathie kiharo no guguthekia muno cio no turacagura kana die kana meciragia ni you know that what is happening but bunge guthia guthondekwo sheria gugathie guthondekwo muturire wanyu na gugathie guthondekerwo maundu maria mangituma county ikure mwatwara andu matari na capacity kana matakire ikinyite gikiro mutura na thina utahana thina tondu makinya ho ni kuga we ndenda tenda ino ni muga ngano njithi ni ukoragwo iguru wa metha na ni kiorona muingi ni urakarite no matiramenya how do we solve this problem sawa capacity Mheshimiwa karibu sana. Asante sana. Ndokiambia ukigeithie andu na no wega tu address the SG jeka umenya ru hano tugona mawira kana twake betondu thirikari ru haha ru hano kinya tuikare wega ndo wega kwera gwatu muthuria Kenya haria thome akauga andu makambia guikara wega karibu sana muthuriti Jeremy na tukenete te mundu twitaga guku mwena Mheshimiwa kanini kega agikuyu turakiigua ate ni nyumu kirugamine Jubilee karibu na kugeithia ni gwenda kwamweke kugeithia eroreri yothe yakino ai muri kimuri haria maruma na njokie ngatho ni tondu wa gwitwo ringi ukatwaranirie twirigaine kahinda gatari gakuhi na ni maundu maingi mathiete na mbere gatagati ka hindi ona na muthenya wa umuthi ora ningi gacokia ngatho ni tondu wa gukorwo hamwe na Mheshimiwa nyoka bitwirigaine tene tuonanaga oro uguo na ndamuthikiriria akiheana maundu uria matamburukite na ndona tofauti nene muno ya riria marikuo as the first team ya women lab na aria gitucokete kuona thutha uyu koguo ni ndari mwena wa Ndaragwaira na Nyandarua thina uria twina kuo munene ni ati kwina riwa inene muno na maundu maya tondu ti mundu ungirwo ungiuga ng'ania kana mundu maya ni maundu ma Ngai gatagati ka maundu maria mothe turaria na moitu maria turagera wega andu maka appreciate maundu mamwe matiri na mwikiro wa gutina kihonia kigikuo tiga ugitikira na kwambiria kuona ta thirikari ni atia ngika na gukiri kuritu ndi andu maracaria kwina ng'aragu ni ukite ng'aragu iri kuo na guoya wa kuga ati gutikiri kindu mwihoko wa kindu kironeka tondu taubikite ndugithie kuga ati gwi kindu gacoka guthie kumburia koguo ni kahinda kari na anxiety ningi ukaigua kuri ona kuhahuka ni undu wote tiroka maundu maria mothe magwetwo ni Mheshimiwa maundu marikuo rucio ruitu ruhana atia munene wa bururi ni arekeire kunengera na thirikari tutirikuo kwina maundu maingi mari thiini wa ruriri-ini rwitu na nikio ari wega gucokia ngatho ni tondu wa program teno ya kimuri tondu ni mweke ukoragwo uri mwega wa kumiriria andu ona kumenyithia andu uria kurathie ona rimwe kwahoteka kwaraniria nao na andu makagia na umiriru ucio wa ukimenya ati
gatagati ni kama maundu macio mothe kwina mwihoko ndacererwo hanini tondu ugithii na barabara ni ukora barabara wiciritie bangite raini ya guthii na kuria urathii ugakora raini yo andu mebangite ya kuingira kunywa beturu ugicoka kumenya ati uri ndagika 30 cia andu maraceria beturu na uguthia ndeto icio gaigua cia kuhamura uri muno tondu maundu maitu ni kumoyo uria matarie na gwitikira na ukiumiriria andu ati thino wa beturu ni njui ni uguthira thiko ingi imwe kana igiri igihituka tukinya hi Friday nduko twarikia umuthi na rucio no kona na koritu kau no wikinyoke ni njui thino icio ni ukorwo weherete tu thirikari ni kiti ura yagiriire na ni kuri andu maregete gwikora meritwo ni thirikari kuri andu mangienda kwendia beturu ngoro gukira uria tatwire tondu RSG tatwire thina we hani guo twehere na kaundu ka beturu muno no kuga atiriri beturu iri kuo na iria turenderio ni petrol stations ithatu irendia kana inya irendio ni cielekejo ni tutunekendio ni ora na marendia tondu ni maiguite uria thirikari emerite ati mendio na hatherere mangithii ni kwendia beturu thirikari ni kariha na itwahitukirie mbeca icio bunge no kuri andu angi makwenda kwendia beturu na ciringi 30 over and above na icio nio maregete kwendia beturu kana maguta no ikuo beturu bururi-ini koguo na ni tondu adjustment cia price ni gaikorwo ku Friday uria tukoragwo tugika Thursday na Friday ni njui gwagikwo guo gwekwo those adjustments ni gwikorwo andu ni magukendia no ni kuri andu mara sabotage oringi maga sabotage to maenda kwendia andu raia beturu ire iguru thirikari ni igiritie ndio iguru na of course kuri andu marenda guthaka oteti na kiundu kiria turikuo kia ngucanio na ni ukio kuigua andu makiwa maguthii kuguithia budget bunge maguthii maundu ma mothe marathii makuanite tondu haria ndakorera muheshimiwa akiaria ni kuga ati maheni maria makoretwo makiheranio kahinda ka miaka 4 na nuthu riu ni hindi maraumbuka na riu tondu maumbukire na andu ni mekorire mari njaga nugugagerio yundu iria ciothe ingihota kuonekania ta kwina kiundu ni kiundu kiriko kingi kwa andu marakare na hihi niguo uria wabangitwo uhinge na no wega mundu mugi aramuke maitho haha na ni tondu ni njui kahinda tari thaithano igikinya gukorwo kamiti-ini tuko tukiaria ndeto cia beturu ndikwenda gukiria gwitahia muno no enda ni njui kuri andu ona magire gukorwo makioerwo ikinya ni thirikari tondu riria wina petrol station yaku na ni uhingite ndurendia ni tondu wa kwenda gwiciria no agire gukorwo ukimira andu makiria ni kuri andu angi makumiruta guku makamitwara Uganda andu mana tuhenia gutwira ati petrol Uganda iri raithi gukira ya Kenya no ni wega mamenye ati daike no ni tuwi kuri andu maratwara petrol Uganda tondu ya Uganda ina goro gukira ya Kenya twina itu ni koragwo regulated. Our prices are regulated, using the market forces. No Uganda ti regulated, koguo ni makwambatia uria makwenda, koguo ni marathondeka mbeca nyingaingi kuri Uganda ukira guku, but that solution ya kihonia kiendetwo ni gikumira thiini wa thikũ igĩrĩ ithatũ twĩ nacio tũtingĩkinya thikũ ithatũ tũko twĩna no na ndagwetwo rĩngĩ twĩna mũcemanio na kamina na waziri ndeto maguta na maũndũ marĩa mangĩ na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nao nĩ ũndũ wa kũgeria gũcaria kĩhonia no hena kaũndũ gatarathiĩ wega karakuruhanio na maũndũ marĩa tũraria moteti na maheni tukoretwo namo thiini wa bururi yo miaka 4 na nuthu ona ungiona aria makuria statement kuma bunge no andu aria makoretwo mari mwena ucio wa gutugia miaka 4 na nuthu ndeto ici kuanite o tore ona gathuraku igithii hamwe kwa hamwe. Okay, Mheshimiwa ukiingira ni njui no rege tucokeria kana nominations cia kuikirio kuo na ukire na candidate umwe haha asgaje ukia gatho ni tondu wa kugia na candidate murito wa rugo rito rwa Kiambu ni happy ni Mheshimiwa akora tukiaria haha na ngucia jenga kaunti ciria ni tugweta mundu ungitukira utuiria wa the transition ino twaragia horo wayo thiini wa 10 counties twarigwo ni kiandu mahenagio ro uguo utauna tuka gukwate transition
ndorone 51 ati ciana ile irongera form 1 ti form 1 standard 1 ni 51% ukeuria 49 mathie nako haria rugongo haria aria 51 ati ni 35 riu gucia no turageria gwetha maheni maya andu itu mendagerio makagura ni kirairi riu eri taruta mundu wa ta SG ri ugwika atia gutigirira ati president ni arauma by the way ndagetwo Raila Odinga Delito kana William Ruto Jenga agwa mu nako tukameta nduriri itugo tukatigo na hako to hera muthuriti mai wake vake hako to hera muthuriti Uhuru wa Kenyatta ate tukoto tweitonio gitonio ni tondu ona kuria tutaraona ni aratuonagira no ni akwehera capacity ate twatigara either governor tuko twinake ona teke twambe tuherie governor National Assembly mundo gatuko twinake na Senate twina jengari hena twiria tureka turathi kundu gwita West Pokot twakora Professor Lanyangapoa ni gwitago deputy wake niwe mara ngengana nake is a surgeon no West Pokot andu mariragia kene ni gutumeta uko no thie ona nginya ta mwana wa uda uthie thino wa Rift Valley urore rugongo ruru gothe andu marathi thino wa nomination ucoke oke moroke ucoke gukuini urore Jubilee yaku ndiwe inyo itwirore kihana urore rugongo ruru naja uthie ODM uthie wone uthie riu kwenja kuria guthome muno ni Northern Kenya guku andu are moimete wakora riu capacity mundu witu andu aya me ukorwo mari MPs me senators me governor dukuna ta turehaga andu aheju muno muheshimiwa na tukore ningi tutikena president no na aria nao meguku maretwo ne Jenga ndothua ame guku ni ndothua kwanyu itago dogo moki wala gogu maro ndothua andu araru muno na githungu na gikuyu kiega ndiure igitukumeka githungu kiro matumaga metagwo ate andu ukuroro kaigua mundu uyu na debate yake ona angianjia debate mundu uyu mutingirikanie nake no acoka wathie warora miena iri ingi irene kana ngudi ya warora miena iri ingi ni mundu uraikara thi agakuvangira horo ona ataukwira ma ukona ucio niguo ma na iraji riri ohare nominations ini ciaku ndio kira tu mwenda kudehera ndeto nomination na mutiare wako ona ukire twaga utigariria haha tugakeria rimwe cimu ndio thina witu ni nomination na thina witu ti nomination ino witu ni ati ni twabangirwo undu na enda igwa muheshimiwa ogweta kuma ngwengi tubangirwo na ndio na kana turikie muthenya umuthe na tungiga turikie thaitha tucio tuku munene wa bururi ni erega kugweta ka undu na andu ndiuka ne manyitire ati miaka 24 iria twathirwo ni koigutero yare yako kunina the hinya wa muhuko wa mugikuyu na Kibaki agiuka thutha wa miaka 24 akorire andu hau mbere-ini matangiandikire marua gwa thirikari gwitia uteithio mathomithie ciana ni makinyirirwo ni guthomithia ciana na makaga gitumi gia kumatwara thukuru koguo mari hau na githomo ni kiagire bata gutukigena na kihinda kia miaka 24 andu mambiria kugia ciana na ona horo wa guthomithia ciana nduri kiongo-ini kiao ona hoti nduri na ni hore iciria ria free primary education ndiokire free secondary education niguo andu aitu macokie meciria mutaratara-ini wa wambiririo 1963 wa maundu matatu horo orimu horo wa murimu no horo wa wokia maundu macio mothe matatu akimakorera 2002 mothe macoketio na thutha na magakomererio mugikuyu na akaituhirwo ni murigo ucio kugo no kiambiria kwaria horo wa kuga ati gwitu kuhana umenye twina history ya gukorwo ati hau hari no tingiaru wagire munene muno andu gukorwo makiona bata wa githomo ona hoti wa gukorwo andu magithie githomo-ini miaka iyo 10 ya Kibaki irakiri ya kuringiriria andu ni mathome umuthi ungithie matura-ini mari othe mothe twina muginya mandaragwa ona thimu iria ndanyita tha ici ngihurwo ni mutumia etagwo Damaris ni horo wa mwana wakwa akurihirwo school fees atia tondu ni kuingatwa raigato wa muria ni mbeca cigana raigatirwo mwana ucio raigatirwo ciringi 3000
ciringi 4,000 na nicio arenda guteithĩrĩrio na tukumuteithĩrĩria no arenda guteithĩrĩrio niki ni tondu wa maundu maria maturituheire mikarĩre-inĩ ya kirima ya Mount Kenya na no igwa riu we aracaria 3,000 na haha riria turareheirwo mbeca ni Uhuru manyitanite na Raila cia BBI ndanamuonia bilioni 53 3.4 billion cia gututeithia niguo ciana citu cione bursaries turarehererwo no andu aria matumite tuoje maroka marauga nite turacariria Raila na tumarauga na munene wa bũrũri ndarainuka ati nigiti turamuthondekera ku thina uria twi naguo wa unyitira hau kona atiriri andu aitu marituheirio iundu na no nginya kugie na undu ungi tondu wakinya riu mithurire ya andu marithurwo andu aria available aingi the majority aria aingi na ningi ithuĩ ni twahanie tukihura na turareherwo kiundu giki kiretagwo dynasty na hasara na wathoma ri wathoma ucoke uhane turagia gakari no agura kavit na wambiria guthiaga na kavit we no ingira dynasty agena gathire ona ni gathire tondu ungirumira ni andu marerutaniria ni gathire no mundu ucio ena kavit na ke ni atuika riu ni dynasty no wingi wa andu aria me haha ri ni aria matahotite guthie na gukinyukia na mbere na riu haha niho wanyitithania maundu maya mothe mokite makuanite na ndakena ni guthikiriria wira uria warutagwo ni muheshimiwa tamu yao ya mbere na mbeca ciria ciarikuo cia gaf ni mukwenda murumirire maundu mwandike kaundu karia kage mukwenda mwite muria andu aya gaf ni roriku mararutia na gurugongo rwitu miaka eno tondu wabici gwakwa kurokire atumia 20 nacio ndarakwa wabici ya Secretary General ha Nairobi namwe marumite Nyandarua marumite county 10 ici citu cia Mount Kenya maroka maranjira maundu maratumire ine mwe ni gukoma ati mubango uria uratugia umuthi ti mubango wa ira amwe mambiriirie kubangirwo ona kuria 2016 guyuka kurekirira nirio mabangirwo na mundu aracario agikorwo haina atumia 3 tondu atumia nio maranyitirwo agikorwo haina atumia 3 mwa standard 1 urogo standard 2 no urogo standard 3 maroya wa standard 1 matingi wa standard 3 makuoya uria utaina githomo kiriko kana kiriko gathondekwo karaini ga sales kumo ha Nairobi mwena uguo gwakwa kurorete gagaikuruka sel gagathio gwitu kanyagia ati mutumia agiukira rucini aracemani na ciringi 200 agathi hare ya kioskini kanyagia kana mairo 4 agaikara hau gitini no kuga atiriri ni kuona tutareio ni Uhuru ni maundu mariku mayara uga ni tare tucio rarora arayona huko Mombasa ndoka guku gwitu wira kumuigwa gwitu ri ambiriria guthigithia giti hau aririkia akiuma hau akaingira gakioski karia kangi akiuma hau ongo ni guthondekana gwo njuire agathi rungu rwa njuire guthondekwo ndaringi no agakinya kauga atiriri no tiga one mwanake uyu twendete na ni uramuonie kanitha tiga one ndamuhurira thimu ni akuhura makahura thimu ikoyo andu akanyagia hau na haria hangiri magetikia ndirakwira ti ndaragwo ngoni uyu ndaragwo ndirakwira kanyagia ni ga shopping center haria ndahuragira mubira ndikihi iuria hwambagiririo hau riu ndakwira haria haitu njabiu their cells ni ona twathi university ndarige haria tumundu aura mubira na andu aria mwathoma nao hau sales icio nicio ithondeketwo Mount Kenya yothe na gutiri handu hatai na coordinator yambia constituency igoka ward igoka location sub location ithiete oguo machifu mwene akuwe kuo atungatiri ni akuwe kuo andu manyititwo makaheo narrative imwe irauma na iguru yoria muthuirwo mutumia ucio uma hau aririkia na ciana ciake mundu utakamenyora guthiana ni muthuri na no igwa twanyitirwo mundu uria utahotire nginya guthie thukuru na tikurega regire guthie thukuru ni maundu maria akorire agikura makia guthie thukuru riu gicoka gutwira horo wa nominations tondu no kindehe tia nominations andu aitu twathie kwĩria turerogia kiundu giki kiaingira andu maingirwo ni kiundu giki kiraingirire atia ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu ni marokire o enyewe marerehe na mabuku maigana uguo
na nguo maraigira metha iguru ne magoka Friday mari aingi makiria maigana na ni andu maugite atiriri ehe hari kaundu gatarathi wega wira uria twi naguo wa ruriri wira uria twi naguo wa ruriri ti kaundu ga guthakirwo oro uguo na ni kiundu turehereirwo gigutuninira ciana citu na rukarwi gaka twaringa tutemenyete gaka gatigarite thiko 124 iria muratwira tutemenyete twahota guthie manyara tukoneke riki tuiguaga ndurire cietagwo Ibo Nigeria ni waingi bururi-ini ucio na tigaritwa ndungimakora handu makiaria ciao manyagire ta maiatheru ona Tanzania ona Tanganyika utathiete haraihu chaga matura ku mari aingi ukaigwa ni maragiria kwibanga ati magatongoria kundu no matingirekwo na haha niho gwatira turi na nginya Ghana ona Ghana kuri kiundu kiu haha niho twi no gwati munene muno na niho twagire gucokeria muthamaki witu witwa Uhuru ngatho tondu uchamba wake niguo ratuma nginya tuikare haha menya meri na 5 rathiraga haha turageragia kugweta Jubilee ini uria iteithigithiru ukiona iyo Jubilee nayo ni ndwi kumira tathura kwaumire naki ndukwirwa atiri Kibaki athondeka kilomita 2,000 Kenya ngima twa muina Uhuru athondeka 11,000 bururi no ngirwa nginya Mount Kenya ici 2,000 aciugite maita mai ki gutiri mundu urahota guthie kuga maundu macio no twathukio ciongo ni mundu umwe ona tukiuga tugithinaga ni andu aria turathinia gwitu ri ana turathura gwitu ri ndane tumenye haha hari kaundu twagire ukorwo tukirwa thiini wa thiku igana ria 24 kana 23 iria itigarite iria twagire ukorwo tukiuria kiuria kiria woria atiriri kiama giki ni turona twi na ODM na turaruta wira na Raila ni thangio twi na UDA na andu ni mehurira ODM na UDA na makiria UDA ODM tukina ubango ria matina na kinyururi kiria kiri na ria tondu ni gugucoka gwitanwo ri ugetika wi wa nyumba eriku mugikuyu ni kuigwa thuri mathie ciama-ini aria marutaga mburi mundu akauga ni ndimuka chiko kana ndimuithie geni wa bare mbogo marika meri ndo maina na muhiriga bare ya rugongo githaku nikia nyawira riu no akimenya nginya githaku giaku we muthuri mugikuyu wa kiama na mundu utite mburi ri na ni kuri ciama ingi itakirutagirwo mburi ta cia PCMF na iria ingi cia Catholic na iria ingi tondu ciama icio andu mathie mageko na aria angi mageko uri na wi muthuri ri githaku giaku gioteti ri kiria watiga ciana ciaku ri ni kiriku wa matiga kwa mutumia mukuru wene kana wa matiga ku tondu wa matiga unda magacoka makauga githaku kiao ni kiriku githaku giaku gioteti umuthi ri ugithie kuri irio cia thaa 7 ri haria kioski tera andu atiri githaku giaku gioteti ni unda ya Kalenjin kana ni ODM ya Jaruo na Mujaruo kana ni ukumenya ati kiria tuthondekeirwo bururi-ini ni Jubilee iria iri itu na twaga guthie githurano-ini giki turathie turi thiini wa Jubilee kiama kia ruriri twathie kuri yo ni mubango ucio wabangirwo ciringi 200 uthiete nginya ro haria na ngucokeria atumia acio ngatho na moka mugoka mumone matina thoni cia kuga ithui ni tuwi uria marare magana mere o muthenya na wira wake ni kumagara haria thie ogo ni matatu-ini no ria ambiriria kuga hi nona mama mbogo uria mathinirio guku barabara gutiri ndugi wira wa urari wa gucambia miaka 4 na nuthu no gutiri mundu urageria kuga atiriri barabara no amuona nioka kuhigwa maundu macio tondu no tukige na mahinda tutambarukie tumwire ri ndira kuga atiri tubangirwo uru kanitha ine toraga muthuri ucio itoraga muthuri ucio ena rugongo ruru ri ndirito umuthi ni Monday ni Tuesday iyo kwari Sunday na ndu mathia kanitha muthuri ucio ena rugongo ndirotiganwa kumenya thunagogi na ekaro ndeke gwire uria nderirwo ni andu acio niguo munyite ugwati
au aikire atumire andu ngongo citu marore tukanitha makanitha maitu iria renda rangi iria renda mabati iria renda ki tumaundu tu tuothe agicokerio riu wira wake urari wa guthie agakora kanitha ino ni renda rangi akakithia rangi ni renda gwikirwa roof agikirithia roof ino renda maundu macio wacoka wire atungatiri ati kuri undu Uhuru areka na Uhuru ndarioka kumathondekera mabati ndarioka kumahatikira rangi kanitha mundu ucio agatunyita na tumaundu turia ina gwikira tairo tumaundu turia tutaina kuria turi twina hinya tondu mundu ucio ndai na hoti wa gwika undu ucio no nwaigua handu hateithio ekirwo nerwo ndagwikira tondu ni aregire gugwikira ni kiundu kiuru muno yukite ruriri-ini rwitu na ndira kuga haha tutanyitane ta ruriri na tuge na tucoke twitie tondu for the first time kuma 1963 Uhuru ni arahotire guikara thi na arauga maundu maria Mugikuyu endaga ni maya kwi mbeca itoka gwitu billion 53.4 kuri constituency tutari itikira tugie twabiria kuiguithania twethaka bururi na aramagweta na tuturaga twiragwo ndukagwete uri Mugikuyu reke magwetwo ni mundu ungi ni kuhana tari gwi riu ni Mugikuyu urauga na tukahota kumauga ini hoya ongo kuri hotani muria turahairwo ni ucio riu ithu atongoria mundu wi ni ari batana ni ari kiongo agire kurwa kiuga maundu macio no ti kwambiria guthiurukaga na guku gucaragia ciringi 200 cia gutua maitu na ari angi ngombo ukombo cio niguo turehereirio wa kuhota kwaria maundu maya tondu ko ntuhota kumaria nginya hindi ya wathani wa Kibaki no cambore riu turahota kwaria namo gatiba tukiandika ni tungiekirie maundu maingi maitu na irekio nyita tu muikirie gatibe no ndagweta ya 2010 umenye murato uyu wana haha ni amenegire augire no wale bunge ndio ona tiga bunge ndari kamiti-ini ria andikire gatibe yo Naivacha turi andu 27 na ariho tukirikia press conference Naivacha ariho akiuga gatiba ni njega twahaicha ngari guka Nairobi kurehe document kuri bururi tondu tuiguthanirie akinya Rimuru akihura thimu akianira nie ni ndaregana nayo akiuga no wena rauga ndagacenjio na nauga no na akiambiriria raini ati akuga ti njega na tukirikia na andu ari na andu kienyu kiauga gatiba ti njega Kibaki ikiuga hari kibao gia 20% gitari kiega rekei tuhitukie document turikie ni arikia bururi ni arikia gwathana ni anengera munene Uhuru ino document na kibao kiria gitari kiri kuri rekia Uhuru ni ahota kunyita mundu uria wareganite na ndeto yo na muiguithia uria ithu tukoragwo tukigwa ta Gikuyu netikira mundu gwitwo Raila na nu urari mwene uria ungi wa kugiria maundu macio mekike tondu arari mugucie with the negativities na ni maikara thi na maiguithania haha Mugikuyu atateithike ri onawe rugongo rwanyu rwa Nyanza rutiteithika mundu uria waugire no kuri document yothe nginya ha turakirungaga ha 20% ni araugire no auga no kuri haria 2010 na ni auga no 2019 na ni wori mbere ha gite kia munene wa bururi mundu ya negatiba iria araturehera andike yake twendekemo na we Mugikuyu witigire gukorwa ati ni hari gatiba ikwandikwo nginya kaundu kare twekuire 2010 na maria turareheirwo makuihuriria na BBI tuimwo mothe tuguthina ukira hindi ya 24 ndekemo tuikiria kiha giakwa kire ndina kio kinene no wega twire andu ni tuma tukorwo na Secretary General wa kiama kia ANC orire turajiria tabarira anyitikana ni kaundu kana hinahi nikyo atari haha tumanako na muthuriti Gikuru wa ANC kiama kia ANC na Simon Gikuru SG Secretary General wa kiama kia ANC ni kiama kia muthuriti Musalia Mudavadi ni tuma tukorwo twinake nake akorwo akinyitikana ni tuma undu twa hinahi ndanahota guka kuria giakwa ni atiriri tugicokereria ati atumia maheo ciringi mundu ciringi 200 aikarire giti uguo athigithirie giti atinde akiuga cia uru
wa mutongoria wa bururi na kiama giake kumanagia na hau kwero makanitha ni moke ni tuonio maria matari mahakerangi maria marenda tairo heangi marenda kina ni tuonio tuthito mathondekere tumere o niguo mwagire no ko mugikirwo okuriria kwa ni atire maundu macio mothe mekika inywe mwiha mekika mwiko tondu wa riri angikorwo mundu ni akuhota kuhanda icero ciake na eke uguo wothe kari na inywe mwikuo ri yokabida ni murona ari go eri tu wikorwo tutai na president tureta mugikuyu wikorwo kuhana atia tutigagise rehagirwo nginya ndurungurwo riri riu tiga hago hanini tumuthu nejurenda oreka tumurakaria muno ndeuria atiriri muri thiini wa thirikari mundu murauga atari thirikari na hota kumuhandira nginya kwa nyurungurwo riri kundu guku kwina ngonaruku thiini wa NIS thiini wa security thiini wa ngeuria atiriri njeka maundu maya mothe mekika andu aya o makiaragia gikuyu mario Yukano wega kuria kiuria kiu. Mundu waragia togu twararia. Na maundu macio mekika muri oku. Ndiukiraga tumende guthie break. Gatuikirie. Ni tabarira yake muri. Tuikirie. Soke kaida atari konene. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need in any language. Drama. I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. All I really want is to be with you forever. Comedy. Unataka ile passport ya kupigwa picha. Music and so much more. In my book on kujipanga, there is nothing as good as having kaploti kako kadogo. Hata kama ni kamchaga gudi moja. Hujachoka kutusubua sisi malandro. Tukibishane na wewe kaploti. Haiso Property Limited inakupatia opportunity. Unaanza na 60,000. Sio kujiwaambie hizi. Unajua anafikiria ni mchezo. Ni mwe wega tukoretwo ku rugendo ruru rwa Nakuru itanatweka city na riu ni city. Na kahinda gaka ri turamwira broti njega cietagwo Amani Gardens thutha wa Simba Cement haria Sobea. Broti ici turamwira na thogora mwega wa 599,000 wariha ngiri 60 ukambĩrĩria gwaka na mbeca icio ingĩ ukariha o kahora kahora. Tutembelee Nakuru City Tower 1 third floor ama utume message andika jina plot to 21404 na tutakupanga. Jitagwo Theuri John Kenyanjui Theuri ni aramuhoya andu a Nyandarua mamuthure gite gia senator na kiama kia UDA nomination cia mweri 14 mweri wa kana gitumi kia jethe wira uyu wa mbere ni ati kuria senate ni wathothondekagwo ndi ta wakiri ndigire moko ruta wira ucio wa kere governor akorwo na washimani ungihota kumurora wa gatatu ni turabatara kuhoreria haro iria ikoretwo county ni ya Nyandarua na wa kana ni kuhota ukorwo ngiaririria counties itigakorwo ikihinyirika niguo andu itu mahote gutaithika tugetikira kumira tariki 14 tugathura Theuri atuike senator witu. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. No prize for guessing which team is playing.
Usicheze wakati wa job. Play responsibly. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan bonyeza *811 *271#. This forum before, but we have agreed from today henceforth that this forum is the one to be channeled for any issues or any concerns concerning any party which we are in together as a coalition. So please, we want to assure this country, we want to assure everybody that we are moving together, and as we move together, there is bound to be waves and turbulence, and we are here and we are ready to tackle them. Yeah? So we thank you so much, and we want to assure you that everything is intact and we are one. Thank you very much. Next is my brother Ndani. Well, thank you so much for this opportunity also as a member of Azimio through OCA. I want to echo the same sentiments that my sister and colleague has put forth, that in any process there are challenges, and those challenges are bound to be aired out. Only that ours, it was not fully completed, but somehow we can say it leaked. Yeah, but we thank the principals for having appointed Tuju as our centerpiece, where any other grievances that may arise from time to time, we will have an in-house discussion before it gets out there. So it is not that we are not united behind our presidential candidates, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, who we believe this team here will deliver the presidency through Azimio to the Right Honorable Raila Amolo Odinga. So we don't have much to say. So please, whatever had come out, we're now having our principles to deal with it, but still there will be our able CEO. Yeah? CM. But don't call yourself Makanga. Chief Makanga. He's our able CEO. And as you know him, he has a good background. He's been in the game for a long time. Yes. And as such, we're not worried. It is the other side who should be very worried. So for now, we are united, and we are going to push forward as much as possible to deliver victory for the Right Honorable Amolo Odinga. Thank you so much. Natuko Dani, eh? Thank you. My brother Simiu. Honorable. Thank you very much, CEO and members of the press. Yes, we had raised some legitimate concerns about the coalition, but this is being sorted out. We didn't have a forum before that we SGs could sit and deliberate on issues of the coalition, but now thanks to the coming of Raphael Tuju, we have now set up that kind of organ. So we'll be able to consult more, as he has said. We'll be able to reach more consensus because we'll be consulting more, and we'll be able to work together more effectively. So going forward, I would like to assure you that we are united, and we are going out there now to look for votes. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you very much. I can take a couple of questions. It won't be too long because, as you know, I just got into the bus on Wednesday when I was actually out of the country. So I'm still in the process of consulting with the principals. So if I'm able to answer, I'll answer. If I'm not able to, I'll be honest enough and tell you that I don't have an answer yet. Let's just... Niguo kuragithie na mbere kuria mwena wa mukawa wa Serena
kuria gukoretwo kwina tumaundu twiri tutatu njigua na githongo magiciita teething problems ndie na rua bona SG kana no twire niki gikoretwo githi na mbere ni ndona andu makiuga ni makoretwo mena genuine concerns ni iriko ici na murahota gukorwo muki tatua maundu maya ate ni nyuma mucemanio ucio na twagitiga ati andu aria mari na ciuria mena mundu wa kuria itagwo tuju niguo mahote mareke tuthii na mbere na ciuria icio no iguthii kiuragio na tondu hena tuju ni aguthii agicokagia imwe ti ciuria ciagire gukorwo igituma kugia na mucemanio munene to cio tuma naguo kuria to no ciuria cia kuria document yaugaga atena no kio thome ni document ikinyite no uhure thimu wiki ati no ndikuhuthia undu ucio no no wega tutigahaye gutuika ati iria reitika ugathie nginya gutuma ng'ombe mukamo no tuma undu no kiuria giaku no akuga atiriri horo wa Azimio na ni horo mwega na ni mubange uratuheire mubango mwega muno wa kuonania atiriri andu ni maikare thi marie mabange uteti wa bururi handu ha gukoragwo ati nyoka bihani arenda kurugama giti kia president na rugama ni tuwe kura iria kona ni kura 600 riu tiga gutinda gituthinia na ikero guku na gutugia na kunegena na kwambararia bururi ugahitana ni tuwe biu akarikia ona kura ciake 600 riu ngirehe hari umuonganire na muiguithanie bururi uthie na mbere handu ha gutura tuhuraga ikero guku koguo oringiri turaheo ngerekano njega ya uria twaire uko tugika guikarania thi na kuiguithania uhoro wa kunegotiate kuria turathi na twena umio handshake ati munene wa bururi na prime minister thutha wa ngucanio nene muno yoteti no maikaranie thi na maiguithanirie na bururi ugwe na thayu na tuthie na mbere niki gukigiria tuiguithanirie nawe ni uwe biu kwaria ona wetite andu anyu aria mari thibitari kura irio kona ni 500 ri wakigiria mundu roro na kura milioni 6 ahote wega niki nduongerere hari uria wa 6 citwike 6.5 no rio ngiongerere 300 ciuke 6.8 niguo amara haria turatigana tugatigana wega tukaga ngucanio ya mahinda macio na no yo ndetwira urona erere uthi wa nomination handshake in fact principle ya twina cio cia guthie na mbere ni ira ciumite handu oro hamwe ungihota gucirora handshake yo no turauga atiri nomination process yo neno turathie ya ite citu iria turacaria ngongo cigana ona ri tutirumire the same principle ya handshake niki kugiria tuikaranie thina ya turania atiriri handu hana twathie kiharo ri rugongo ruria na ruria ri runi ni ruhete kura oroku ni rumwe ka tutangikiguithania ati handu hatuturia andu na marebe guku na katoni makihura twitikire we uthii na mbere na kiria ikaumo na ithuĩ tũgagĩkorwo tũrĩ hamwe. We are going to form this government together. We are going to form the county government together. That is the same principle that we now have put in a coalition in the political parties amendment ĩrĩa twekire ũtukũ. It allows the same principle. So kaundu gaka kageragia kumenererio ni ambare ya Ruto atika handshake is now informing what we are doing, how we are managing nominations ginya ciao kwao. Kutika undu ga kwehererwo na tika undu tukwehera thiini wa korigi. It has helped us to move through and to bring the country together. Na riu na ndeto eno tuma nayo rucini no yo no ni gukiri na kuyuria atiriri ndugakiambiririe kuauga ati agikobio bio uroneka mwanake uroririo urathire mathire handu nomination nie no nginya tuthie twaikie kura agikodi gucokerio ngiri cia koigana rimwe huthirite wira-ini uyu wa kurura guko wisi itona riu mwanake ucio ndai na hujo agikone hakuoneka mundu kumucokeria ngiri igana rimwe ri urocio no ekate no ehera. So if there is need to come and talk oneno ya rucini gwiciria kiuria kiria haria gakwenda hamenyerwo ni atiriri ndungikiambiriria kuga ni ukugaya kiria gitari kiroka othori gatero kametha ndo ndiri haha niguo ugi ati ni nengerwo kuguru kana ni muona ihenya ria nguhanyukite ni nyuma mbere nengera mutwe kana hiari ndugieterere turehe na oneke kio kiria wekirai niguo tukiuga haha ri tuge ona wekai
ona to turahanyukaga mundu muhitero wake ni ukiritie uria twekaga atia ni aneo ginya ihuri kana ini so riu kire andu maragiria gwika ni kwambiria kugucia mani nyamu itariro iroka no rimwe kire kiroka ho ni tondu wake ni uretigira yoka hani tukona biu kwaria ma we ihenya ryo kuhanyukaga haha ona tutikumenyaga umaku ndiga ne twanyitana ni mundu ni aretigira hatika haye ukinya hari amenyekere ha ndikyo raigwa na ni gukugia ndeto ici cia kuguchania but the joy is that we are not able to sit na andu makauma tugathie na mbere. This is the making of another republic in this country and we need to celebrate it. We need to celebrate it in a big way. Na ni ukuona tamenya umuthi ni mweri cigana mweri wa kana na ni mweri wa 8 uchoke kuma 2002 wiurie ni twakorwo twina thayo kuria twina guo bururi-ini githurano gigiukaga ati ginya ngari tihurite maratathi na gukunja management ya bururi ya political scene iyo mani mabuku tukandika how Uhuru has managed to give us ugukiria hau ginya hau na niho kiuria kiria muma nakio ya kuria atiriri twariku ukamira hana kiu ohani tondu wari kuori no igwa muthuri ti kioni ri akwalita mundu wakaya mundu wakaya tigukaya ra na itu turamuria atiriri miakena na muri thiini wa thirikari no ngirora honge cio gitiri kwao kwina munene wa jeshi tumatare honge rwa ugaceru muthuri uyu Kiambu Road ni Mumiru tuthie tugitaraga na andu aya no agikuyu kwirima nyumba ya cirirwo mareo ikiri ciake wao ni kio raigwa andu makiuga atiriri no wake ukira wake tondu gwathogothanio o muri okuo wandu mena riu ni akioni marokire kuneneha reke acokie tondu kiuria kiu ri ni ndiari mbunge ugikuguo niguo koguo reke ari ndona uranda kuhurithia ngwinyoka turio atiriri mwaka 2017 the first meeting President Uhuru ekire what State House wagwita andu aria othe mahotire na Jubilee. The first meeting atwitire State House tugithie tugikara kuo ithuothe nginya deputy twari hamwe nake naugire one clear thing. He had only one message in that meeting nari na kieha gia kuga atiriri mbeca iria twahuthira bururi uyu wa Kenya kana utonga wa bururi uyu wa Kenya uria wathie na thi ni uria wa campaign iria tweka no ginya tumenye uria tugucokia bururi raini tondu twekire githurano kia thiku 123 days iguikia and especially the presidential vote it took us 123 days kuma haria turi umuthi ginya mweri wa kanana twanyitirwo kuma mweri wa kanana twathire urikane twathire ginya the following year o tugika githurano kia presidential vote tutakurikia thiku icio 123 bururi wa rusire 1.3 trillion shillings utonga ukihoka 1.3 trillion shillings. President akiuria atiriri ni twaruta wira munene wa guhora utonga wa bururi na gutura twi ngari iguru guku na ikero tukiaragia ni twagituika ni ithu twaheo mandate ya gwana bururi ihoya rimwe inyuothe muiga ikero the muigire mawabici tucarie kihonia kia mathina ma bururi uyu tukirikia tamu ino twaheo o mundu akorwa onete kuri undu eka ni kana thirikari eka haria rugongo ruri ari ku deliberately akiuga ndakwenda andu morure ringi noteti na tukimuigua but the same day tukiuma State House ni ha State House ithuĩ twaumagara twathie bunge makiria manuthu a bunge merekeire Karen matongoretio ni William Ruto. They voted that same day na makiregana na mwario wa munene wa bururi na noho mambiriirie kurura bururi-ini magikaga maundu macio twagweta na atumia acio ndiramwira 23 kugutio no ndu no mwe wekikire munene wa bururi atoi system itoi no ni hari na deliberate decision tutikugucio mubira-ini kiharo kiria tono wa kunina bururi
tuguthakira haha ithwe na muthenya wa kwariama ni ugakinya kugutiri undu utamenyekete no kiria twakiathurirwo ni atiriri twambiriria kuhania na aria tuguhanie ri no guthina no ajikuria witu ni akihenio mahinda macio na niguo njehereho ni ahenio miakiwe na nuthu no irari kwaya guikarania nake o mucemanio oro umwe ukamwariria akenyita mutu akauga maya ngai niguo ndonie ciana cia njira ma u niguo kuri mundu ucio tukamuigwa ukuri koguo maheni ma miakena na nuthu ni tukumatharia haha kahinda ka mieri ina na ti undu muritu tondu maundu ni meke na wa maitho ti wa ruthiomi na gikuyu ni kiugi na mundu mugi ndari mihere ohoro na ngwiri ohoro wa tumia ndakwira ohoro wa kanitha ona inyu andu a mohoro murari okaraini-ini kau ga kunyita ndeto tondu ni inyu mwatubira guku mwatuthirikia mwatwanyukia ndugatu kengiuge amwe ona atungatiri makiri amwe ona atumia makiri amwe ona ciana ikiri amwe nawe ni atiri nyoka fi ukoretwo wija na nwakigwa rwa kireti no igwa concerns ati guoka atia kwa kinya hau ndeto ici ikinyete na twakikatara nginya na njoo no gutwira na tondu ramuigua na transition yake ona yake hana atia kuma aria wanu uriu gutiga korwo nikio andu aitu maraheo maheni magakorwo makiamukira juge atiriri hede itu utiimire mutumia wa Ruto okite gwika function cia kiama kiu giake Joiwo ni njikareire giti wali 2013 ndakinyire kuo ati ate ndi mukanitha muno no ndietikirire anyita handigukiria hau riu ri na hau noho bara yaingiriire also tondu ngihurwo nigetha njehere giti-ini ri mundu ahuthirire kameme gwika atia gwitangatha no agiritwo ni mwena uri ungi niguo nigetha aingirie agenda ya mwena ucio ungi no ndingitinda hau na ndingitura hau tondu angikorwo he mundu ageirwo ni wikara kuu kwa wa kingi ugiciria ati ithuĩ twaragwo turi a Israeli ati we ni ukahonoka niguo na haha nikio urona ndiraigire atiriri ma twarora ground statistics uria kuhana na wona ndaikario thi ni atumia acio 30 no njuge ni ndirarera kana ni ndireka maundu maya mangi no menye atiriri ngai ucio nowe waheire ciana icio niguo na ici ingi aheanite nowe haha wira uria urabatara kurutwo ni tuthie ground tucemanie na andu na wega ritwa ngai ni andeithitie tondu ndiagithukirie ritwa wira ni ndarutire o uria kwagiriire tucoke kuri andu acio tumaririe na tumeiguithie na tucoke katiba ino ni ena undu mwega muno witagwo public participation ati mugithondeka budget kana mukibanga uria murathie na mbere ri mugakorwo muikarite thi na andu ti horo wa ni amari thina wa maheni macio marakoretwo ho ri ni horo wa gutura mukihe andu mbeca nigetha thi muge hau thi munyite bana thi mwike maheni makinyite mwisho ati nigetha mundu oneke ni popular ati nginya mathiko ni kuheana mbeca nigetha andu moke mathiko it doesn't make sense tutakiona maundu maya maraguri-ini na naguku na mbaruhia tutigua maundu maya no gikuyu giki niki kiraria mu gikuyu no kabishwali he handu hakinyire we are not economy itu riria yathukirio umenye he ciana itathomire au hindi ya koigioterwo ciana ikiremo wewe wari na riu nio maraciarire riu ni generation ino na no muhaka na matire na bara na ithui marenda maririo na marenda tuthie tumere agenda a genuine real interest na andu acio ti uhoro wa maheni wa kuga riu mwahura na mukiuga ati ni ndikwenda ndikuruta wira nawe ri riu wateithia ki haria tukinyite ri hatirabatara maundu ta macio harabata defora okuga this is homa ni homa giciko ni giciko na gutiguthie uguo uria heo haki yake uyu guthie uria kurathie nigetha tuhote kuhonia
kironda giki giku na it doesn't matter where we are tondu andu maikirirwo guoya magicoka makirora mbeca makiremwo ni kurora andu ao kana kuria mangiikara mena mbeca icio mathukumite tondu ugucoka gicagi kiu ugikorwo tuku thitiguo ugukorwo hau urutururwo no riu tungiikara thi na twitikire values iria cikoragwo cia mugikuyu ri wirutiri uma kihoto twitikire kwaria na andu na values icio na andu matuike genuine ti horo wa mahenia ati turaiga uguo nigetha ungirie nigetha njoke no wira ungiarutirwo kuringana na uria wagirirwo ni kurutwo ri maundu maya ni mangiamenyekire tene tutia nyongerera nyokamia nini ngongere ngwire atiriri kiria kingi kiraninirwo gitu ni andu aria matuthuraga gwitikia na kwihoka aria mathurite no igwa mamenithio uhuru kumenithio kwirwo uria ari atarameciria ariganirwo ni maundu macio karakinya handu uria auga ndukuoneka uri wa uteithio gwitu no akuhatiriria andu aitu tohoro akuga ni tukureherwo mbeca makaga kwirwo mbeca icio kaguteithia urihe basari ikero irateithia guthondekera Raila giti iundu icio irathi igaruritwo andu maramena atongoria ao gwenda kuga atiriri tondu ni ndana ikorwo akuhe na munene wa bururi akinyaga handu akanemo ni kwaria akiuria ati ni ateitekite gatagati ko hinyaru uria twina guwa bururi ni ateitekite wa kumenyerera mugikuyu uyu witu andu metikire atiriri ni ma kwino hithina wa economy na uchumi na riu na ngaragu ni ronekanira tondu mbura gutire turai no ritu munene muno wa covid ino ni beturu yendirio goro ni muithiramu na guku kana mwarabu o ati thirikari ya kuhutira mbeca guteithiriria andu magure beturu ni maundu maingi ma kurema gatati-ini ka maundu macio mothe ri mugiku ni amenye atiriri ngoro-ini ya muthamaki uria twinake ri akoragwo agichaira o uria ukagirira na mamwitikie na mamuthikiririe na to uria turerirwo ri tumirwo atiriri gutiri hindi angiikara atubangire ati tukarikiriria thina-ini agikwira tiga kugera haha ri ndarakwira ndukagere hau ati niguo ndukagunike tiga kugera hau tondu wathie kuona thina ihoya ria turi nario gatagati ka riu na mweri wa kenda ni andu maigwe ikaya riu rirakayo ni munene wa bururi na hau oho noho mheshimiwa arauga na ithuĩ turerwo atiriri who knows a time like now Wester waigirwo hau niguo kahonokia ruriri haha ni uhoro wa kuhonokia ruriri rutige kugera gachira karia konereirio tondu mwakira murui ruria rwi haha mukiro ria tutikahota gucokanira ta wiurie turikitie githura na njoke njurie atiriri githĩ to uhuru uratwaritwa ICC ehothete iguru ria ruriri rwitu agetwa agathia ICC na no kuga ugire tigai bara kwira andu matige bara tucarie kihonia agikio na muthungu ni aretereire kumunyarira ni ngai uranduteithiri uhuru ucio no gucoka gutuika ati no atwire gachira gaka tikega tumukararie tukagere tani tucoke itharuri twabe tuigwe atiriri ni uria turerwo ni tuthikiririe no ngenda kumenya hari kaundu gatarathie kega ri tarora irumiria cierekereirio ithui ungena mundu agikuruma irumiria turarumo turumagwo na amaitu ri ukarumwo kaigua ona nduri weciria mundu no arume uria ungi uguo ri no rarumo ni mundu utari giti na ni giti aragwitia agwathe na arakuruma riu atari giti-ini ri na agire gitio nginya hari maituguo na choguo ri kai ugikuyu witu wariga atia ngiritogia twabirie gwitigira muno undu ucio ati nitugukora ati nginya ati maundu twatigire niguo turanyitira no iyo murarehire ndeto ati nginya riu nitucokereirio iundu cia kunyita airetu aitu tugae ni makugimara na guku na migimarire na tire ari itu ni a rurire rungi rurehetwo nginya gatati-ini gaitu ithui ni kuhoya atiriri gutiri hindi ngai aninagira andu nietigeirie noguo turauga turi aiganu tutikwenda gukorwo turi mutitu wa andu
uguo turauga tureiganu na nä tå gå teithia na kå rä a tå rathiä nä kwagä rä ru å ngä rora rå ri rå thä inä wa kä ama kä a Jubilee nä ndutura rå mä ta ithangå na ndutura yaumire ĩtagwo atĩa Thabina ĩgĩthiĩ nja ĩgĩcoka rå mä ta ithangå ĩkiugaga atä rä rĩ na gå kå tå rathiä nä kwagä rä ru umai rä u tå thiä na gå kå nä kwega å gå twarehwo nä mwathani haha må bango å yå å rä kuona noguo muona harä arä kaä nä Ngai å tå teithä hau twakinya å ngä menya atä Uhuru aka bå rå ri å na njä ra ä rä aka anyitä na guoko kå mwe ä kå gitä ra nä hororia twarä kå nä gå kirä rä ria maå ndå maya mothe agä akana o å rä Nehemia akire rå thingo anyitä ire mwena å mwe tå tikahetanio na å rä å ngä nä gwakaraka bå rå ri å nä wakinyå kia makinya manene nä ma andå mena å itå wa maå ndå nä tondå wa kå hinyä rio kå rä a tå hinyä rä irio no tamenya tå rarä na covid ä rä a nginya gå ka gå kwe å menye mwanjigaga å kå rä a nä kå rä na ngå ra mwanjigaga å harä a ngä arä ria harä a tondå mwana atarä nie njå kire na ndeto må ndå thagä rä ria ndä rä o harä a na ndeto gataratä ka maå ndå macio mothe gataratä ka maå ndå macio mothe rä bå rå ri å no å rathiä bå rå ri å no å rathiä nakä na mbere atä tå tinahoboka ta mabå rå ri marä a mangä koguo ithuä nä gå kaä ra må gä kå yå aigue atä rä rä Uhuru akoretwo na wendo wa må gä kå ngoro-inä yake tamenya twä gå thiä thagana maita matatå ta må gä kå na akaria na gä kå tå gokä rä rwo nä twaria na gä kå yå na ona ngä korwo tå tigå thiä rä gä kana nä tå gå thiä rä rä u twä no camba na gwä tä a atä ona ithuä ta rå rä rä no tuge citå na ciå ke metha igå rå na ithuä ta rå rä rä no tå cemanie na tuge metha igå rå na hau nä ho haragiragio na nä kä ronaga tå kä hå rwo nä guo andå aya matikanarie mahote kwä ra må ndå wao thä na witå nä å rä kå na må gä kå yå ndä nenganä ria må hwa thä na witå nä atä rä rä mbeca iria ciagire gå korwo igä kinya gwitå itikoragwo igä kinya ithiaga rå gongo rå rä a rå ngä ndagä ka ä no rä wathiä na gå kå North Eastern rä ciana iraheo scholarship cia gå thiä Finland ihå thä rä te mbeca cia basarä ithuä tå tå mä te må ndå nä twamå twara haha Murang'a Technical College kana tå må tware Mathenge Nyeri kana igue nä twamå twara Kist kå nä kuo scholarship iratwara ciana citå koguo mbeca itikinyaga njiganu gwitå rå gongo rwitå na mbeca no ciåkire na kå garå gatiba na nä yo äragoragwo nä BBI twä na bata wa MPs aingä thä inä wa mbunge gå kä ra arä a tå rä nao Kiambu nä kwagire kuongererwo matanyihä te 6 maga kuongerwo matikahota kwarä rä ria kä honia kä a mathä na ma Kiambu maå ndå macio no nginya magarå rwo na nä mo maraiguithanä rio nä Raila na Uhuru na kå randä kwo BBI å ndå wa mbere twathiä na mbere nä kå mä kiwa BBI ndå wa mbere thirikari-inä ya Azimio twamä kä ra thä inä mbeca ciåke gä kå yå-inä na itä tuongerwo gä kå yå-inä ndenda tå ikä rie na arua nyokabi no nä ngwenda tå gä coka å twä re atä rä rä we nä å ragä thiä gå kä hoya kura kå rä aikari a Kiambu å tuä ke ngavana wao marauga atä a magä kwarä ria rä arä a å twä rire nä ahå tu rä marenda atä a nä maramenya atongoria ao nä a nä maraikara å magethuthuria makauga na haha nä twahätirie na haha nä tå ngäekire ona no hake haikare o å nä å raigua ta marecokia ndundu o enye ta mena imå rä ciao na kå u må ciä-inä ta mena imå rä ciao cia kwä yå ria ciå rä ici ciothe ndagä ka ä mwe ke tå ikä rie tå gä na kä menyithia kä a wonjoria coke kaira atarä kå nene. When it comes to school movies, School Flicks is big time. Get a taste of local drama. Stick to the story, sir. Thrillers. If you don't repent, it will rain fire. And experience raw talent from schools around Kenya. Embrace Kenyan. Watch Kenyan. I saw someone who looked like me. School Flicks on View Sasa.
Samima Investments Limited neturagwitira Samima Rice Garden Korea Keno ne 50 by 100 na cash offer ya shilingi 900 75 hamwe na marihima taito na urehe deposit ya 50% balance na mieri 3 ne kilomita 3 kumafraya ya Keno guthienye mai thitima madhifitari mashukuru ona mikawa iliyo hau tuhulire 0724 722222 Jokere 0724 722222 Wafishini Keno Town Mumbai House First Floor Samima Investments Limited, your preferred real estate partner.